tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 25 mothe nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa Januari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkĩambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ĩhete wari. Sera za Trump zitalemaza nchi maskini duniani. Uchaguzi wa AUC ndio utaamua mustakabali wa ushirikiano wa Ruto na Raila Odinga. Pacha wadaiwa kuuawa kutokana na imani potovu. Afueni kwa Mishra, koti ikizima mali yake kupigiwa mnada. Vurumai ya zuka, maafisa wakiharibu mchele wenye sumu. Wakulima wa Kajiado walia hali mbovu ya barabara muhimu. Moto mwingine wazuka Isiolo. Waandamana siku 4 kuhusu aliyetoweka Nakuru County. Wakenya wala nyama kwa wingi licha ya bei kupanda Januari. Orina alivyoteuliwa kwa tuzo ya mwalimu bora kote duniani. Ranguma na Kidero hatalini kupoteza ardhi ufuo wa ziwa Victoria. Kundi la vijana lazima serikali kustawisha ardhi. Shule zategemea mikopo, serikali ikikosa kutoa pesa. Maafisa wakuu wa ODM watetea wanaounga serikali kikasuku. Mashirika yapinga mswada unaompa rais kibali kuiba wabunge kutoka upinzani. Bonasi ya miwa haikutolewa na serikali, adai William Ruto. Kenya yahisi joto, Trump kutua ikulu. Na horosho ni guketo wali gatheti no na kirobisha Donald Trump nekadi kuo Kenya yahisi joto. Kenya imeanza kuhisi joto kutokana na sera za Rais Donald Trump za kuondoa Amerika katika shirika la afya ulimwenguni WHO. Na sasa inachunguza mikakati kuimarisha mifumo yake ya afya na kushughulikia changamoto zinazoweza kuibuka kutokana na uamuzi huo. Taifa hili la kumbwa na pengo la ufadhili wa bilioni 40 baada ya Amerika kujiondoa WHO. Haya, malia me gatheti ni Daily Nation na gatheti the Toroshini rugano rwa page 1 gatheti ni Daily Nation na gatheti ya The Standard. Rugano rweri gatheti siena rugano rigaine ne mateta na makaya ma Chief Justice Martha Koome riu ni orakaya ni orateta ne tondu ni areketie kwehererio arageri andu gikirota giki kia jaji na uri ugikoragwo ari president wa igoti karu ne makarago mari na arageri ya borithi no riu Koome ni amakite na kamakapio ta metha tondu ni areketie kwehererio arageri aya. Gatheti ni ratariria maundu maya mothe ne koigati ni undu wa kiuru giki Koome ni arikite marwa make ma mateta kuri Inspector General wa borithi na kadika marwa ta maya kuri Minister wa Interior no agacoka akerwo ngoja ndutunyitwo arageri ati arageri acio kana borithi acio ni gwitwo maretirwo nigetha mathie mathomo nigetha mamenye kĩrĩa mangĩambatĩrio ngathĩ ati ni gwitwo maretirwo nigetha magathomithio. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard, runi rugano rwa page 1. Gatheti ya Daily Nation, alarm as Koome security withdrawn. Gatheti ya The Standard, Chief Justice kicks up storm over security. Olirikana tiria mbere turaigua afitha munene wa magoti agitunywa arageri ni kwa kiruta giki mwaka muthiru hindira gwatuikite ati Masengeli ni etwo ni igoti rita riri. Olirikane ori Inspector General wa borithi ni gwitwo etitwo nigetha ataririe maundu megie andu ana aria manyitirwo gwate kure mwena wa Murorongo. Na hindi iyo uria wanyitiriire ta Inspector General no gwitwo etitwo nigetha ataririe maundu maria makoretwo ho. Audu megi unyitanu wa megwate. Gatheti ya People Daily, gatheti nuraiga horror of workers abuse abroad. Gatheti nuratareria mathina na kigiriko kia makiri ma aruti a wira aria moimaga bũrũri-inĩ wa Kenya aria mathia mabũrũri ma nanja na muno aya ni andu aria makoretwo magithie mabũrũri-inĩ ma Kiarabu. Andu aya mathiaga mabũrũri maya merirwo meana mano mena mwihoko wa utonga na maundu gukorwo makigacira. No gatheti uri roiga andu aingi makoragwo makirira na magacoka guthinika muno magathi gutuo ta ngombo. Kiraniro kiria makoragwo merirwo na maundu maria makoragwo matanyite magacoka gutuika ni mathongomana. Aingi muthenya wa umuthi maraikara mahana tari ngombo mabũrũri-inĩ maya ma ugeni. Maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya People Daily na macio nimo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke twambĩrĩrie na gatheti ya The Standard.
Chief Justice Martha Koome nä atunyätwo arangeria borithi o rä namba ya borithi arĩa marakoragwo ũtungata-inĩ wa magoti nayo kũratuĩka nĩ nyihĩtio mũno mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ borithi arĩa marangagĩra Koome nĩ maretirwo na maretwo headquarters marerwo mamweherere, na gĩkĩ kĩroneka karĩ kĩũndũ oro kĩngĩ gĩa kwagagia kana gũgĩkorwo kana kĩũndũ gĩa gũthinĩkĩrĩria rũhonge rwa magoti. Koome nĩ arĩkĩtie kwandĩka marũa ma mateta. Marũa maya nĩ amandĩkĩte kũrĩ Minister wa Interior Kipchumba Murkomen, na agacoka agatetio mũno nĩ ndeto ĩno ya kwehererio arangĩri. Na o rĩngĩ akoiga maya nĩ maũndũ marekwo ma kwehereria guoya rũhonge rũrũ rwa magoti. No thirikari nĩ ĩroiga atĩ borithi aya a Koome ti kweherio meheretio, atĩ borithi aya nĩ gwĩtwo metĩtwo nĩgetha matwarwo training ya maũndũ megiĩ promotion, na atĩ nĩ gũtũmĩtwo abithaa angĩ anyitĩrĩire rũgano rũrũ rwa Koome nĩ tũgũkorwo tũkĩrũthoma wega ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ihinda-inĩ rĩu. Andũ ana arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Mũlolongo o Dithemba 16 mwaka mũhĩtũku, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga atĩ matirĩ maramenyeka nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa marĩ. Aya othe nĩ arũme na arũme aya na manyitirwo nĩ andũ monekaga wega nĩ borithi, ona gũtuĩka borithi nĩ marakana. Andũ nĩ makoretwo makĩruta ũira na makoiga andũ arĩa mamanyitire gũtirĩ nganja ciho. Aya mamanyitĩte nĩ borithi na magĩcoka gwĩkĩrwo ngari magĩthio nao, no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ mamenyekana kũrĩa marĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana me muoyo kana nĩ moragirwo. Kwĩna kĩeha kĩnene na wagagu tondũ borithi o nĩ maroiga atĩ tio mena andũ aya, na borithi ona magathiĩ na mbere na makoiga ona matiũĩ kũrĩa marĩ. Na ndeto ici rĩu nĩ ithiĩte nginya igoti-inĩ kũrĩa Inspector General wa borithi o ũndũ ũmwe na mũnene wa DCI wĩtagwo Mohamed Amin, makoretwo magĩtwo gũkorwo magĩcokia ciũria cia andũ aya gũkorwo nĩ manyitĩtwo mĩgwate na makaga. No acio erĩ nĩ mang'athĩtie matikoretwo magĩtĩa thama ici cia igoti. Mũthenya wa iyo igoti nĩ rĩoigĩte o rĩngĩ atĩ aya erĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha makorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ kwagwo kwa andũ aya, na igoti rĩkaheana thikũ 7 aya makorwo magĩkinyia magoti-inĩ. Aya nginyagia rĩu matirĩ mekinyia magoti-inĩ na gũtiũĩ wĩkaine wega kwa ihinda rĩrĩ, ona kana ihinda rĩrĩ mahetwo nĩ igoti rĩa gũgĩkorwo magĩthiĩ mbere ya igoti gũcokia ciũria, kana ihinda rĩu nĩ megũgĩkorwo o rĩngĩ magĩtĩa thama ĩno. No na borithi magĩthiĩ na mbere na kuuga atĩ tio manyitĩte andũ aya mĩgwate. Andũ othe nĩ maroiga macio nĩ maheni, andũ aya manyitirwo nĩ borithi. Mũkana ũyũ wa borithi nĩguo ũronania ũyũ maroiga atĩ matiũĩ. Mũkana ũyũ nĩguo ũronania atĩ ũnyitani ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. Maya nĩ maũndũ matarĩ ma kĩwatho. Andũ aya ngathĩti ĩno ĩgatarĩria manyitirwo mũthenya barigici na manyitirwo nĩ borithi, kwanja na ti borithi mehithanĩtie. Nĩ kũratuĩka aya manyitirwo nĩ borithi arĩa marĩ na uniform ihinda-inĩ rĩu. Family nayo ĩrĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩna kĩgagayo kĩgiĩ kwagwo kwa mũndũ wao ũrĩa nake kũratuĩka ndarĩ oneka kuma mweri wa December. Mũndũ ũyũ etagwo Joseph Mũhĩa, na kũratuĩka agirwo hĩndĩ ĩrĩa mwaki watuthũkire, na mwaki ũyũ ũgĩcoka gũcina nduka ya kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Ĩno nĩ nduka ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa Ruiru. Nduka ĩno ya Modern Furniture Pacific nĩkuo Mũhĩa kũratuĩka arutaga wĩra. Mũhĩa nĩ bundi na ararĩ mũruti wa wĩra wa workshop ya nduka ĩno kũrĩa mwena wa Ruiru, na nĩ kũratuĩka atĩ rĩrĩa mũthia onirwo hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũcio wacokire gũtuĩka nĩ watuthuka, no gũcoka gũcina nduka ĩno. Kwoguo onekanĩte mwaki ũtatuthũkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kũgĩa na mwaki nduka-inĩ ĩno ya Ruiru ya Modern Furniture. Mũhĩa kũratuĩka ndarĩ onekana. Family yake rĩu ĩna kĩmako kĩnene, na family yake nĩ roiga maũndũ maya mathuthurio wega, ona nĩ kũrecirĩrĩrio no gwĩkorwo Mũhĩa nĩ kũhĩa ahĩrĩire mwaki nduka-inĩ ĩno. No Gibson Mũrage mwene nduka ĩno nĩ aroiga gũtirĩ mũndũ wonetwo ahĩrĩire nduka-inĩ ĩno yake, na atĩ tu kĩrĩa kĩonekanĩte kĩhĩte thengia wa itĩ na furniture iria ingĩ atĩ nĩ ngui, na atĩ borithi ona nĩ mathuthurĩtie ngui ĩno yahĩte na ĩgĩcoka ĩgĩteo. No haha hena kĩũria, kaĩ ngui yarĩ thĩinĩ wa warehouse thĩinĩ? Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna kĩũria. Family ĩroiga Mũhĩa ararutaga wĩra nginyagia mathaa ma ũtukũ, na atĩ he hoteku arĩ thĩinĩ wa workshop ĩno hĩndĩ ĩrĩa mwaki wacokire gũtuthũka, na family nĩ ĩroiga gwĩkwo ũthuthuria nĩgetha kũmenyekane wega kana mũndũ wao ahĩrĩire nduka-inĩ ĩno thĩinĩ. Mũhĩa ngathĩti nĩ gatanĩria arutĩte wĩra gũkũ kwa Modern Furniture Pacific kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ, na kwao nĩ kũrĩa Ngĩrĩma Village kũrĩa mwena wa Kandara Mũrang'a, na mbanĩtie na kambuni ĩno ya Modern Furniture kuma hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno ĩtongĩte gũkũ Nairobi. Kambuni ĩno yambĩrĩirie kũrĩa Nyĩrĩ, kwoguo mambanĩrĩirie na nduka ĩno kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yacokire gũtuĩka nĩ yatambũrũkia honge ciayo gũkũ Nairobi, agĩũka gũkũ Nairobi. Mũtumia wa Mũhĩa etagwo Rachel Wangũi, nĩ aroiga nĩ marĩtie na mũthuri wake ũtukũ ũcio, na mũthuri wake akamwĩra nĩ ekũrara wĩra-inĩ, na mũtumia akoiga gũtirĩ nganja ciĩho. Mũthuri wake nĩ amwarĩirie akamwĩra ararara wĩra, na no gũkorwo Mũhĩa arĩ o wĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũcio wacokire gũtuĩka nĩ watuthũka. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard,
Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ mũndũ mũtengerie mũno na atengeretio gĩciaca na thengia wa gĩciaca ũyũ no mũndũ wĩna maũndũ marĩa rĩu megũgĩcoka gũtuĩka nĩ megũtĩmĩra kũrĩa igoti-inĩ. President William Ruto nĩ aroneka rĩu nĩ atwarithĩtie tharĩko cia Gachagua gĩkĩro kĩngĩ tondũ rĩu nĩ arahũthĩra ciugo aterĩga kũhũthĩra agĩũkĩrĩra Gachagua ona maũndũ ma kwagũrwo gwa Gachagua ririkane ndarĩ aria no akĩaria kũrĩa mwena wa Western. President William Ruto nĩ aretĩte Gachagua mũici na akoiga ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩhota wĩra-inĩ ndanagweta Gachagua na rĩtwa no maũndũ mothe gũtirĩ nganja mũndũ ũrokagĩrĩrwo na mũndũ ũratharĩkagĩrwo na mĩario ti ũngĩ nĩ Rigathi wa Gachagua. Gachagua nĩ ararĩrĩirio mũno nĩ mbũtũ ya president ĩrĩa ĩkoretwo icera-inĩ kũrĩa mwena wa Western gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũraragĩrĩrio tiga maũndũ hihi ma kũgwetwo rĩtwa rĩa Gachagua. Mũthenya wa ira ningĩ Gachagua kũratuĩka nĩ araingatithirio biũ kĩama-inĩ kĩa UDA. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩoneka kũmũingatithia no maũndũ maya marakinyanĩire wega. Mũthenya wa ira akoretwo arĩ deputy party leader no nĩ araingatithirio kinyi mũthenya wa ira na gĩtĩ gĩake kĩracoka gũtuĩka nĩ kĩanengerwo hasa kithure kĩriki. No Gachagua rĩu ngathĩti ĩno raiga kana ĩkoria kĩũria arokĩrĩrwo na njĩra nene ũũ nĩkĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Riboti nĩ roiga atĩ abithaa thirikari ya Kenya Kwanza mena kĩgagayo nĩ kuona atĩ handũ ha Gachagua gũthirĩrĩkĩra ũrĩa matanyĩte nĩ hinya athiĩte na mbere na kũgĩa. Matanyĩte Gachagua aingatithio na arutwo thirikari-inĩ maũndũ make megũka mahohete athiĩ ahohereire athire no nĩ mũgarũ gũthiĩte tondũ Gachagua kuma hĩndĩ ĩrĩa aingatithio thirikari-inĩ maũndũ make nĩ kwagĩra magĩrĩte na agathiĩ na mbere na kũgacĩra. No ona mũno kĩagago kĩrĩa kĩho nĩ atĩ uge wa Gachagua nĩ wambĩrĩirie kuoneka nginya nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ gwĩciragĩrĩrio ahota gwĩkorwo akĩiguĩrwo tha na hihi akorwo agĩthiĩ na mbere na kuonekana na hinya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No ngathĩti ĩno roiga abithaa gĩthirikari mena wagagu nĩ ũndũ wa kuona uge wa Gachagua rĩu nĩ wambĩrĩirie kũiguĩka na kuoneka nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gachagua nĩ akoretwo akĩenda kuonanio tarĩ mũndũ mũkabira na akoretwo akĩenda kuonanio tarĩ mũndũ wa mũkabira nĩgetha ndakagĩe na uge nja wa gĩcigo gĩake kĩa Mount Kenya. Kaũndũ gaka ga kũmuorota na kũmuonania tarĩ mũndũ wa gĩkabira nĩ kaũndũ ga kũmũiga tu arĩ o mũndũ ũkuoneka nĩ mũndũ wa gacigo kamwe. No rĩu maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcenjia tondũ nĩ aroneka ambĩrĩirie kũgĩa na mĩri na akambĩrĩria kũgĩa na arata nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na rĩu ngathĩti ĩno roiga mĩri yake nĩ yanjĩrĩirie kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na nĩ kwambĩrĩirie kuonekana Gachagua kaĩ agathiĩ ũguo akorwo ena mĩri ĩngĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩkagĩa kana nĩ ĩgatuĩka kĩgio kũrĩ President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Mũndũ wĩ thĩinĩ mũno na maũndũ maya no ndangĩenda kũgwetwo maya ti maũndũ marĩa mũndũ agwetaga agacoka akenda kũgwetwo rĩtwa. Nĩ aroiga mbũtũ ya President William Ruto nĩ yanjĩrĩirie kũinaina tondũ mĩcemanio Gachagua akoretwo nayo gwake kũrĩa mũciĩ wa Munyoro gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte kũgĩe na itebebia na gũkoneka rĩu wa Munyoro nĩ kwambĩrĩirie gũthio nĩ atongoria kuma nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ gũkoretwo gũkĩoneka kwĩna atongoria kuma mwena wa Kajiado gũgathio nĩ andũ kuma mwena wa Isiolo na he hĩndĩ kũrĩa wa Munyoro kũrathiĩtwo nĩ mũthabara wa kuma mwena wa Western. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩragithia abithaa a gĩthirikari toro. Gachagua mũthenya wa ira nĩ arathiĩte nenda-inĩ cia TikTok gũkorwo akĩaria na mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe na gĩkĩ kĩũndũ kĩroneka kĩrĩ mũbango mwega na mũbango wake mwerũ wa gũkorwo agĩkinyĩra na kwarĩrĩria yuthi ĩmwe kwa ĩmwe. Yuthi maita maingĩ nĩ makoragwo nenda-inĩ ici cia TikTok na mũno rĩngĩ na haha nĩwe gũkorwo akĩhota kwaria na andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Gachagua nĩ ararĩtie ũhoro wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ akaria maũndũ maingĩ megiĩ thirikari. Nĩ ararĩtie ũhoro wa mũtaratara ũyũ wa SHA na no aragwetete maũndũ megiĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi na akoiga Mũturi nĩ kwagagio aragagio. Mũturi nĩ mũndũ onake rĩu thaa ici ũguo ũroneka maũndũ make thirikari nĩ kamatanathiĩ wega na makoneka mathiĩte na mbere na gũthũka o kuma hĩndĩ ĩrĩa orotire thirikari na akiuga thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Gachagua nĩ aroiga atĩ Mũturi nĩ kũrumwo arumirwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa agiririo gũthoma ndũmĩrĩri yake macakainĩ kũrĩa mwena wa Embu. Nĩ kũririkana Mũturi akĩenda gũthoma ndũmĩrĩri ya president ya macakaya kũrĩa mwena wa Embu andũ makiuga matikwenda gũthomerwo ndũmĩrĩri ĩyo atĩ Mũturi nĩ ahũrĩirwo thimũ na agĩcoka gũikĩrio ciugo ndũrũ na Mũturi we nĩ agwetete kaũndũ gaka na akoiga nĩ okĩrĩirwo nĩ andũ anene thirikari nĩ ndamagwetete na marĩtwa na akoiga atĩ nĩ eragwo nĩwe wabangĩte ũrĩa message ya president ĩtegũgĩkorwo ĩgĩtĩkĩrwo na ũrĩa ĩtegũthomwo mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Embu. Na nĩ atatagĩra akoiga ona ndoĩ mbere ya mathiko kana nĩ egũthoma ndũmĩrĩri ya president atĩ ndũmĩrĩri ĩno ya president acokire gũkinyĩrio aikarĩte thĩ akoria ingĩabangĩte atĩa ndũmĩrĩri ya president yage gũthomwo. Na ndiamenyaga
kana gukorwo ngineo ndumiriri iyo ihinda-ini riu Gachagua ngathĩti no igane ya guthĩtwo igũtha na igoti rĩrĩa rĩregete kũrũgamia macira make 10 kana macira 10 ma gũkĩrĩra kũhagũrwo gwake mawakiri Gachagua marendaga macira maya mambe marũgamio nginya hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩa appeal rĩrĩtua itua kana panel ya majaji marĩa meheretie mũkana wa kwĩtithio kwa deputy president mwerũ nĩ marendaga mamenye kana panel ĩno igoti rĩa appeal nĩ rĩkuga nĩ yambĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ marendaga macira maya ma kũhagũrwo gwake mambe marũgame nginya igoti rĩa appeal rĩa mbere yarie no nĩ aragũthirwo igũtha tondũ ihoya rĩrĩ rĩake nĩ rĩracokire kuregwo na igoti na ngĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. President William Ruto ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ president nĩ aroneka arĩ mũndũ wĩna matũkũya na mũndũ ũroneka wĩna marakara matarahithĩka ena marakara mahiũ. Ciugo iria President William Ruto aratamũka ica ikuhĩ nĩ ironania ũyũ nĩ mũndũ rĩu wambĩrĩirie kũgĩa na mathũgũta na mũndũ wambĩrĩirie kũrarakwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gĩũteti-inĩ. Rĩu ona nĩ ambĩrĩirie kwaria ũhoro wa kwagũrwo kwa ũrĩa warĩ deputy wake Rigathi wa Gachagua ũririkane mbere president ndarendaga kwaria maũndũ maya ona hĩndĩ ya Gachagua thinĩkagĩrĩrio mũno president akirĩte ki no rĩu nĩ ambĩrĩirie kwaria na gũtirĩ ũndũ ũngĩ president araririe kana gũtirĩ ũndũ arĩtie mũno mwena wa Western o tiga tu maũndũ maya megiĩ ũhoro wa Gachagua kũhamũrithio na koiga Gachagua nĩ mũndũ mũkabira na agacoka kagweta mĩario ĩroneka rĩu nĩ ambĩrĩirie kũrarakwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ Western president nĩ arahũthĩrĩte ciugo nditũ na koiga Gachagua nĩ mũici na mũkabira wĩrigĩtwo mbũtũ ya president ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmuma thutha ona gũkũ mwena wa Western gũtirĩ ũndũ ũngĩ makoretwo makĩarĩrĩria na gũtirĩ mũndũ marĩrĩirie mũno gũkĩra Rigathi wa Gachagua no Gachagua kiumia gĩthiru nĩ aroigĩte atĩ irumi ciothe wĩiguaga ikĩrumanwo nĩ mbũtũ ya president atĩ matikoragwo marutĩte irumi icio mĩtwe yao atĩ nĩ president we mwene ũkoragwo cibangĩte. Gachagua nĩ aratarĩirie akoiga atĩ o mũteti ũrĩa ũkoragwo imanĩte thutha na president nĩ andĩkagĩrwo karatathi na karatathi gaka mũndũ akoragwo akĩrwo arũgama maũndũ marĩa ekwaria koguo waigua mũndũ akĩrumana thĩinĩ wa mbũtũ kana mũthabarĩ-inĩ wa president maya nĩ maũndũ atarĩirio na akerwo ciugo iria kũgweta na akoiga o nake no gweragwo na no gwĩkĩtwo no nĩ acokire kũgarũrũka na akĩũhĩga hĩndĩ ĩrĩa acokire kuona maũndũ marĩa eragwo oige nĩ maũndũ acokete kũgarũrũkwo namo to Gachagua aratharĩkagĩrwo nĩ president William Ruto hĩndĩ ya thabarĩ ĩno ya Western ona Kalonzo nĩ ekorete agĩikĩrio ciugo ndũrũ. Kalonzo nĩ aroigĩte atĩ thikũ icio ithano cia president ici arathĩte kũrĩ mwena wa Western. Kalonzo nĩ aroigaga maya ti maũndũ megiĩ maendeleo atĩ nĩ president wambĩrĩirie campaign cia mwaka wa 2027 no president nĩ aroigire atĩ andũ nĩ matige kũharwo atĩ tondũ bado ndambĩrĩirie campaign na aroiga ambĩrĩria campaign andũ arĩa mambĩrĩirie kũharwo thaa icio ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ kũra makora na president no nĩ arokĩrĩire Kalonzo na aroiga Kalonzo hana tarĩ mũndũ ũbũgũgĩte kana mũndũ ta mũgũrũki nĩguo aroigire atĩ Kalonzo hana ta mũndũ ũrũgĩte hakiri. Kalonzo nĩ kũria arorĩtie ciũria ciĩgiĩ bonathi ya ciringi mirioni 150 ĩno nĩ bonathi ĩrehetwo arĩmi aigwa na akoria bonathi ĩno ĩroimanĩte nako kana mbeca ici iroimanĩte nako na nĩrĩo president aroigĩte atĩ Kalonzo ndarĩ na mũtwe mwega. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maronania wega atĩ president William Ruto rĩu nĩ ambĩrĩirie kũigua ũrugarĩ wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ ma gĩciaca. Gachagua we mwene nĩ akoretwo agĩikĩria president mĩguĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ahagũrirwo akoretwo agĩikĩria president mĩguĩ mĩrũrũ no president ndarĩ acokeria Gachagua ĩmwe kwa ĩmwe. Wĩra wa gũcokeria Gachagua ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ Icũng'wa ũkarutwo nĩ Silvanus Soros Kasudi ũndũ ũmwe na Aaron Cheruiyot no rĩu kuona president nĩ ambĩrĩirie gũcokeria Gachagua ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kuonania maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũhiũha. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ mũbango wa president ũkoretwo wĩ wa gũikia gĩcigo kĩa Mount Kenya ngĩrĩrĩba-inĩ na agatarĩria ũrĩa president abangĩte Mount Kenya ĩtunyũkithio gĩtĩ kĩa IR na atĩ president nĩ erĩte andũ ake matigathure mũndũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na akoiga president mũbango ũyũ wa gũikia Mount Kenya ngĩrĩrĩba-inĩ mũbango ũcio ndũgũkinyanĩra. Gachagua nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire president nĩ arabanga ũrĩa Mount Kenya ĩtekũiyũkia gĩtĩ kĩa IR atĩ nĩ akorire president na akĩmwĩra wazi maitho-inĩ akĩmwĩra we nĩ kũhenia ũrahenia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na andũ aya nĩo makũnyitĩte mbaru. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩũka tũrore maũndũ tondũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. we ithe wa Gacomba ngũrari ũngĩkinyĩte nguhĩ cia Njaramba. Njaramba nĩ kieka ino amenya kũramuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa
Onawe rĩu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatũ uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1,000 eni murika ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Hongera special offer ya 30% ureheirwo nĩ Petans Kenya shule ya Wakenya. Petans Driving School and Computer College. Mũciari andĩkithia mwana waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4 athomithio driving course ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ instructors qualified na accredited nĩ NTSA. Mwana waku akĩrĩkia driving akorwo na mĩeke ya kuona wĩra wa driving gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Kũmenya maingĩ megiĩ Hongera special offer ya 30%. Arahoka na ũhũmũke mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kameme kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, gacokereria nigetha tuthi na bena kumulika maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ gatheti ya Daily Nation. Haha tũrikĩrie rũgano rũrũ rwa Chief Justice Martha Koome. Gatheti ĩno gatarĩria Chief Justice Martha Koome rĩu nĩehereirio arangĩri ũndũ oro rĩngĩ nĩ ũroneka nĩ ũgũcokia ndũgamano cianakorwo ho gatagatĩ ga thirikari, rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo rwa executive na rũhonge rũrũ rwa magoti. Koome nĩarandĩkĩte marũa ma mateta kũrĩ Minister wa Interior Kipchumba Murkomen ũndũ ũmwe na marũa mangĩ kũrĩ Inspector General wa Borithi Douglas Kanja na koiga nĩarĩkĩtie gũtunywo arangĩri na atĩ nginya namba ya abithaa arĩa makoragwo me magoti-inĩ, namba ya abithaa arĩa makoragwo magĩtungata magoti-inĩ, namba ĩno gwacoka gũtuĩka onayo rĩu nĩ nyihĩtio na ĩkanyihio na gĩkĩro kĩnene mũno. Koome mateta-inĩ make nĩaroigĩte atĩ maya no maũndũ ma gũthoga rũhonge rwa magoti na koiga nĩabatiĩ gũkorwo agĩcokerio arangĩri na koiga maũndũ maya mekĩke orĩo. Akoiga rũhonge rwa magoti nĩ rũhonge rũkoragwo rũgitĩrĩtwo nĩ gatiba na rũtibatiĩ gũkorwo rũkĩoneka karĩ rũragagio nĩ rũhonge rwa thirikari. Na rita rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ tũraigua atĩ jaji mũnene nĩehereirio arangĩri September mwaka mũthiru. Jaji wa igoti inene wĩtagwo Lawrence Mugambi nĩ ũkũririkana rĩrĩa atunyĩtwo arangĩri na atunyĩtwo arangĩri o hĩndĩ ĩrĩa abithaa anene a borithi marĩ makinyie kana mekinyie kũrĩa magoti-inĩ gũkorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũgwati gũtuĩka atĩ namba ya borithi arĩa matungataga magoti-inĩ namba ĩno atĩ nĩ nyihĩtio. Chief Justice mwaka mũhĩtũku nĩ arĩ na rĩtana rĩa borithi aya gũkorwo makĩongererwo tondũ hĩndĩ ĩyo norĩo principal magistrate mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Makadara Monica Kivuti nĩ ũkũririkana nĩ atharĩkĩirwo akĩrathwo na akĩũragwo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkire o igoti-inĩ, igoti rĩgĩthiaga na mbere. No haha ona nĩ harĩ na mũtino mũnene tondũ Kivuti arathirwo nĩ mũborithi kwanja mũnene wa borithi Rodia nĩ wetagwo Samson Kipruto. Uyo Kipruto nake ang'ũrĩkĩtio nĩ jaji kuma mũtumia wake Bodi. Kipruto uyo nake nĩ acokire kũrathwo na akĩũragwo nĩ borithi arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa ũrangĩri wa magoti. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka tarĩ igũtha inene mũno wĩiguĩte borithi arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa ũrangĩri wa magoti ona namba ĩno nĩ nyihĩtio. No rĩu ngathĩti ĩno raiga handũ ha magoti gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũheo rũtha rwa kũruta wĩra merũgamĩtie nĩ maroneka no marathiĩ na mbere na kũingĩrĩrwo na kĩũndũ gĩkĩ gĩa Koome gũtuĩka nĩ anyihĩirio arangĩri. No kĩũndũ kĩngĩ gĩa kwagagia magoti kana hihi kĩũndũ gĩa kũmwenderia guoya. Macio mothe maũndũ maya ma Koome magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Thukuru cia mũingĩ rĩu gũtirĩ ũndũ irahota gwĩka na itirahota gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Maũndũ mothe mathukuru-inĩ marũgamĩte ceni ona kũratuĩka atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokete gũtuĩka gĩthĩna kĩnene nginya kũrĩ arutwo. Thukuru ingĩ kũratuĩka gũtitũire maĩ nĩ matinirio na iria imwe tondũ nĩ kũrĩ thukuru cie maĩ imwe igakorwo itirĩ na maĩ tondũ gũtirĩ thitima nacio nĩ ciarengirwo. Gũthũkĩte ũru mũno atĩ nginya mwarimũ anene rĩu nĩ maraga gũthiĩ thukuru nĩgetha matige kuona ciana igĩthĩnĩka. Angĩ mararega gũthiĩ thukuru nĩ kũrigwo mekwĩra ciana atĩa tondũ arutwo mathĩnĩka mũno makĩhũtana maga maĩ marathiĩ wabici-inĩ ya mwarimũ mũnene akĩrĩ na anja ya kũmahe. Koguo mwarimũ mũnene akamenya ndegũthiĩ wabici-inĩ. Koguo arimũ amwe anene a mathukuru nĩ maroiga matinathiĩ wabici-inĩ. Thukuru irĩ imwe kũratuĩka kana thukuru ũmwe kũratuĩka nĩ wa national kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Arimũ othe arĩa makoragwo mandĩkĩtwo na njĩra ya kandarathi arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ bodi na aruti angĩ a wĩra arĩa matarĩ arimũ, ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria me mũgomo-inĩ wa heho nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mĩcara kuma mwaka mũhĩtũku. Amwe makoretwo mena mathirĩ matirĩ marĩhwo mĩcara. Aya nĩ andũ amwe mathire mweri wa Dithemba matarĩ mĩcara. Mwarimũ amerite atĩ mĩcara nĩ ĩkũrĩhwo mweri wa Januari tondũ nĩ eciragia thirikari na nĩguo thirikari oigĩte atĩ mbeca nĩ igũkorwo ikĩrekererio no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mbeca itirekereirio na Januari ĩthiĩte gũthira
na tondu raigua riu twi kiumia gia gatatu kia mathomo tamu-ini ino ya mbere iria ikoragwo na maundu maingi gutiri oro na 10 arimu mari marona akaunti-ini cia thukuru. Mwarimu uyu aroiga ati ndarathie thukuru ni kurigwo ekwira aruti aya ake a wira atia na ingi maratinda makimugia magiukaga kumwira uhoro wa mathina maria menamo mucii. Mundu ikarite arutaga wira mweri ugathira na mweri ungi ukahambirira na urorete guthira na ndari omukira mushara ucio ni mundu wina mathina. Mwarimu akarigwo ekumera atia agaikara ateguthie thukuru. Mwarimu ungi nake ni arataririo na makoretwo makihe ciana irio cia gukomba na riu ati ni gukinyite handu makagirio nginya irio cia ngombo. Riu ciana ni ciambiriirie kuhuta. Riu aroiga ni undu wa thina uyu ni marathimira arutwo irio biu okahe arutwo tuirio ona we wi mwarimu urona tuirio ciana ici itingihuna. Thukuru-ini uyu kuratwika gutire mathomo ma rucini gutire mathomo ma hwaini ni undu wa thitima marathoma muthenya kwina utheri wa Ngai nigetha mahote guthikera maundu ma thitima na muno kuratwika nigetha mahote guthikera mai. Arutwo riu marerwo methambe ori tari mwetu maundu maria mangi mabataranagia mai maundu macio makerwo marugame oro uguo. Mwarimu ungi nake ni aroiga araikara ena guoya wa mugomo ni tondu arutwo kwanja ne thukuru wa imwana. Aroiga arutwo gutari na irio no mekore ati ni magomire na macoka meka maundu ma hathara. Na mwarimu uyu aroiga handu ha hathara na maundu maria mangicoka gucungiriria ona mutino kaba heo rutha nigetha njire anake atangirigiri makorwo makiinukira. Arimu maroiga ati mugaru no ria thirikari iroiga gutire mbeca monete no thirikari ni raruta mukana ikoiga arutwo matigacokorokithio mathie mecii mathina mbere na mathomo. Minister wa githomo witagwo Julius Ogamba we niaroiga ciringi bilioni 19 ni itumitwo no arimu makoria kaciatumwo ciagirire ku tondu tutire turaciona matire marona kindu. Thirikari tamu ino ibatie gukorwo ikirekereria ciringi bilioni 48 uguo mbeca ici minister aroiga ati ni itumitwo ciringi bilioni 19 ona ti nuthu. Ciringi bilioni 48 ni nuthu ya mbeca cia mwaka uyu tondu gubatie gukorwo gwitumwo mwaka uyu ugiuka kuinikirira ciringi ta bilioni 96. Thina haha ni ati nginya mbeca cia mwaka muthiru imwe itire ciatumwo mathukuru-ini koguo mathukuru maturite na mathire kuma ma mwaka wiriga na thaa icio uguo mbeca itire iratumwo na ngathiti ino iratariria ati mathukuru mena kana thirikari ina mathire ma mathukuru ma ciringi bilioni 64. Ici ni mbeca ciari itumwo gukinyeria mwaka muthiru itire ciatumwo koguo hena thina wa last year na hena thire wa mwaka uyu mathukuru maingi nikio regwa mena mathina. Riu haha thire wa last year na wa mwaka uyu gugacoka gukinya handu gwakorwo ni guthukire biu. Arimu makaria mena guoya makoiga riu haha haria tukinyite ni maundu kuruga maceni aingi ni waigwa ni ciana marathimira irio. Ngithi na mbere na maria megathiti ya Daily Nation no ririkane vengi ya KCB nio makorwo marugamirire mahenya ma ngari maria metagwo ma WRC Safari Rally na noguo megwikora magika mwaka uyu. Ngiuka ni ngukwira uhoro wa kuhingura account ya KCB Gold Savings. Ino ni account iria uhinguraga hindi iria wewe na matanya ma gukinyaniria. Niguka nigetha gutaririe ndeto ino. Ngathiti ya Daily Nation. Sara Wairimu uyu ni muka wa muthungu wa kuma kuria mwena wa Netherlands uria wacokire kuragwo riu ni anyitwo na ahota gukorwo agikinyio igoti-ini ruru rwakia gukorwo agicokia thitango cia kuraga Top Cohen. Wairimu ararutitwo gwake na aracoka gutwarwo kuria borithi ya Kilimani. Borithi makoiga riu kwina wira mweru ati uyu ni wira uria uronania muragani ti ungi ni Wairimu na ni abatie gukorwo agicokia thitango cia kuraga Top oragirwo mwaka wa 2019 na Wairimu ni ehereirio thitango ni Noldin Haji ndio Noldin Haji ya DPP no acirithania makoiga riu kwina wira mweru uira mwithiranu wa kuonania uyu ni abatie gukorwo agicokia thitango cia njuragano. Nao acirithania prosecutors makoiga ona matiganirire ni undu wa Wairimu gukorwo ni ehereirio thitango kinginyi hau macio mothe ni maundu megathiti ni rucini ruru. We